Kurugamio kwa mishemanio ya kwĩtithia arũgamĩrĩri a matinga ma ndima na mũnunga kũgerera watho wa igoti nĩ ndeto ĩrarakĩte arũgamĩrĩri a matinga mothe matano kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga kũrĩ na mũbango wa gũkamauma mweke wa gũthura mũikari gĩtĩ wa Zone 5 mwena wa KTDA. Kũringana na Richard Magu ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa itinga rĩa Thumaita, kũrĩ na arĩmi marandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩcemanio ya kwĩtithio kwa arũgamĩrĩri a matinga ma Kirinyaga mũbango-inĩ wa kũmauma mweke wa gũgathura ũrĩa ũkamarũgamĩrĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Marauga no nginya mathina minutes, mathina confirmation letters atĩ nĩgetha makorwe viable kũrũgamĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa board member wa Zone 5. Na wakorwo matengĩkorwo me viable kũrũgamĩrĩra nĩ kuga mati viable nginya gũcagũrana. Arũgamĩrĩri aya maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩgathĩkĩtwo magĩkũa kũrĩ na andũ maraingĩrĩra mĩhang'o ya matinga ma macani ona thengia wa arĩmi gũthurana na njĩra njega. One of the reasons maheanaga atĩ IEBC ti fully constituted na factories igĩrĩ no ciratigĩrĩirwo bei ici ingĩ nacio 69 already nĩ ciothe nĩ directors nĩ makonfirmĩtwo, koguo tukona there is something behind it. Mwai wa Karani nĩwe ũrũgamĩrĩire itinga rĩa mũnunga akiuga marendekithia Wasana gũkorwo arĩ mũikari gĩtĩ wa Zone 5 hamwe na bodi ya KTDA, ĩndĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrarehe iremithia, rĩu makiuga matigũkorwo magĩthurana angĩkorwo Wasana ndegwĩtĩkĩrio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Ni support of our zonal chairman Mr. John Mithamo wa Susana no twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ Zone 5 bei nĩyo producaga macani marĩa mega mũno thĩinĩ wa Kenya, all the factories itũ nĩ irathingithirio nĩ kũhingĩrwo special AGMs na ningĩ twagĩire nĩ ithurano iria njega mũno cia thayũ na tũtiramenya those forces behind nĩkĩo tũhingĩrwo special AGM. Mwena-inĩ wake John Mithamo wa Susana na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya macani augĩte arĩmi arĩa marandĩkithĩtio igoti-inĩ inene nĩ meheretie macira maya na mũthĩ wa Jumatatũ maratanya igoti nĩ rĩkametĩkĩria gũtabania mĩhang'o ya kwĩtithia arũgamĩrĩri arĩa mathurirwo. Arĩmi arĩa maratwarĩte cira igoti-inĩ maraugire tio nĩ marĩtwa mao mekĩrĩtwo no cio nĩ ũkora tondũ nĩ marathire kwa wakiri na nĩ makũ withdraw cira ũcio nĩ maka withdraw Monday, koguo hena ũkora ũtarĩ mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.